Mwena wa High Point Juja niguo family ya Wachira wa Mwangi irathie na mbere na gucakaya gikuo giake mari na ruo na ngoro ndito kuona ati arathirwo rithathi ari wira-ini wake wa makanika, no maabitha a borithi marakoretwo mauga ati Wachira akuire ni kurangwo ni arurungani, family ikiuga Wachira ena irema cia rithathi ngingo. Umani ati Wachira arathondekaga nduthi haha Juja arari makanika wa nduthi, na ona nigetha aringwo na rithathi aringirwo o haria arutagira wira na ni ndirenda go make clear tondu ni ndireiguire thigari mandikite ati ni gukinyangwa kinyangirwo ni muingi ukirurungana. Ni wega kwaria ma ati Wachira ndari muingi-ini ona hanini. Wachira ari garage-ini yake na haraihu muno na Maathai supermarket. Wachira aratheirwo haha mwena wake wa right. Hari mbica-ini iria ciatambite nenda-ini muthi wa Jumatatu, mwiri wa Wachira wonekire ugikururio na njira ya unyamu ni maabitha a borithi a Juja, family ikiuga giki kiari giko gia kwagira Wachira gitio. Ni tuoranagia atiriri, no nginya mundu akuo ta hiti tondu na hiti yo yenyewe ri ikiri uria yoyagwo na ni githikagwo na ndindona kindu kirakururio ukururio. No warora news-ini ri tuonire mwanake urakururio tukiamba tukimenya wa mbere ni akiuragitwo no na akiuragwo ri ndakiheo gitio kinini. Ni indo cio ni urandurire muno uria mwana itu arakururirio. Ona itai ndiramenya ni Wachira witu, video ni ndamionete no ni ya hatire. Mwanake uyu arakoretwo ahikania o kahinda ka mieri 5 tu, mutumia wake Esther Mumbi agitariria uria marari na kioneki muturire-ini wao. Utari hari arakoragwo wira ni araugite ni akunjigira wira hau, ona ni ajetie nginya he gikundi aingirite kia ku apply loan na kauga keuma ni wira kunjigira hau tutindage nake hau rungi mundu athukuma kirio na kinini tugoka tugakigaya, na ni araugite obvious ni tuguthie gwitu mucii ahure report. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.